Makone. Katwale kanija kana ngari no gotiga gukua mutumia bau mbere. Riu ni ndu wa riu ni ngana ngari no bataire gukua arome hau mbere. Ino ngari ni personal ya gukua. Ngari no ni koreta kuko no mundu no gukua kana ta gukua. Madam toka ukuja ndani. Kwani ni nini? Riu ura ukakumuriria nduwe. Kwani Sidoge kati ha. Kuhone kina ngari na sort out your differences at home. Na negwela akatu. Ulikuwa umepanga nini? You see my class. Look at me and look at you. What's wrong with you? sitaenda hiyo gari tena. Ate? Kakora kazi yule. Ikara hawo tena wala. Hiyo gari dia twara ringi. Ate do. Tokera le kwa mia moya kandi kuma koya te urutage passenger niki. Takuri ate tabau jera okuwa gari ciako. Nĩgetha tuĩke tũkũrũgamĩte makũyũ gĩka atĩa? Thĩna ti gũkua. Thĩna nĩ mũtumia ũroka kũruta mũtumia ngari iria atĩa? Ngiri na magana mana ma 50 nĩ ndũĩ. Ko nĩ ũramenya ũrĩa kũmĩte we. Nĩ ũramenya kwĩ ngari ũmũthĩ cianũka itĩ. Makothe mũthenya mũgima ici nĩcio mbeca iria wathũkũma. Ũrauga nĩ ũramenya kwĩ ngari itanyu stage ũmũthĩ. Ndakuria atajia atĩrĩrĩ. O nĩ gũtũkũruta wĩra. Kwani abiria nitatoa wapi? Rĩu niende nyumbani nikawatafute. Arũme arĩa angĩ magũrire nginya ngari igĩrĩ na wega itũgatuĩkire maguagũ rĩu kathire ira bara gũtiĩ kĩndũ. Usoka pesa nyingi gina magana mana. That is the fact. Na ndire mpia ino. Ngai. Isi ni pesa iria waidi naona njira tipe. Ino pia ni cia kuthii principals conference Mombasa ino. Ino ana tesi yako, ino tesi yako pesa. We. Aya, impe. Aya, tatia dharura mbia ino please. Niko tie pesa cia kundira cona ndia gucokeria pesa ici. Ai, no. Wena pesa ici ciothe coke unjira kitu na pesa. Ino ni cia cukuru by then cia kuthii conference. Ninge ngwara ngwara mpa ningera mukuru na cio. Conference urari. Tatia dharura. Uguiko atiriri era ciringi 1000 ikuruke okuo uthi na matatu haha kwira njorithia ateri uthi umere cukuru yaku ri nirenda kugamwo ucokoroke haha ukohure kwe gwaku mithenya ina rura bicio no thaka muno tamagarete mbeca ino pesa ni cia cukuru te ciakwa rura atakiri roni cio ni ngiri tatara wone na ruta cukuru as it is in fact na 50 plus that ati njega ni tamagarete mbia ino tigether ruwe na rio pesa ndiragucokeria tamagarete uria rete mbia ino kai Mukago niyo kuri yo. Ura dia kere. Ai venya wewe kugetina English nje. Nira kana muno nego. Nira imagine yari mwana todo mara sije mwalimu wa conference Mombasa. Apia thomete. No ese korane na alternative ndinge go. Na mama ndio waka gore. Ati utalete. Riu ni ndura theka. Ati wenda kunjira muturia waku urarugamite ni kabaja kau. Bwana ongeza ngiri cio ite kwa sirigani cia ndu ici. Ngati cia conference na ciumni cia cukuru. Yani muturia waku uri matawa indio. Yani waga kwetha kaundu kanga kukuheana extra coin niki. Netha extra coin kwanza wewe nora. Yani maisha mako wanyumeria ukinyumeria nora imagine mundu musara nuthu ukithie kwe mundu. Kai tubeaga milioni cigana. Kwani zile ngiri cio nguvesa kana nuthu musara wakwa gwakwa mundu mathuka ngine marugamire kurugama. Nathekana no kuratheka. Ndakuria ti kwanza reke ngwire. Nona karumu waka ndirakuheina haha. Urang'oro tatakiura. Tete wewe. Ndirafosi njakie TV utuko nigetha waidi mutakaigwe ni kurang'orotu. Weciragia ni mundu nda ng'oro kana. Kwa karumu gakora. Ogo niguo atena kwanza. Weciragia ni mundu nda ng'orota kana. Kutigana na ni tutigana na ndeto ciene. Ndakwĩria atĩrĩrĩ mathĩna maku rĩ. Ndakwĩria maũndũ no merĩ. Wĩre mũkaguo atĩ nĩ arĩ mũtumia atĩ nĩ kũrĩ mũiru. No, niĩ nĩ mwĩre. Wĩre mũkaguo atĩ nĩ kũrĩ mũiru. Tekavangue. Na wairimũ nake tũmwĩre we nĩ wĩinde. Nĩ naregire, nĩ naregire. Hiyo nilikataa. Gĩtinde hau na thĩna waku. Kwĩragwo atĩrĩrĩ
Ya gwithurira ndire goro. Niki wana tawameria bomu na hau ukio tuthukire hau. Urangetheria ndu bauta kimayonete kobo. Ngai niki ithe wa Wairimu. Ndukuria kai niki kai gwathia atia. Ndukuria. Ona kunyua. Nduri onore. Ngai ithe wa Wairimu riu. Sokia mayo ni riu numerete tuthiete ku. Kai gwathia atia. Kai kuri ku nda kai ndakuhitiria atia. Ithe wa Wairimu. Yes, Naomi. Naomi, please. Makonde. Nani mnaongea naye? Huyu ni nani unaita na umeniru down? Si mambo na connect down. Ngoja, ona nitampigia ngoja. Makonde. Makonde. Makonde, leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Aya, kai. Makonde. Makonde, leta hiyo simu. Guys. Makonde. Guys. Mwathani wa Mogoga, Makonde. Who is Naomi? Dako ita land handed. Dako dia tere Makonde. Naomi no. Jakuri Naomi no. Utangireka nginyo na menye no. Okora kanginya thimu ya pesa nyingi kwa Makonde ni ndo amutumia. Nani huyo? Nani huyo? Listen Makonde. Listen. Hati ni Naomi wa mataro. Leo ni mataro kwira kama musemani na mukaratina. Temataro muko na musemani na mukaratina. Woto alienda kwa listen. Guy. Listen. Goko dego kugotora. Whether they love me or matiko nyenda kana mego ikata ni dego kude. Please, oko na umire odie. Tatika ngwira ngino Wairimu. Matuko mamuine 40. Kuri marigo ndei na manda atwe goko mugunda. Tuwe nisi mavite maku ne kuruga tutirareria ndeto cia wiwa marigo. Tuore tu atia. Nora meyanera menyire kwanza we nora mfutithirie wira. Oh, ewe giendaki. Icio ndeto ne ranyitire cionthe. Ndakuria atiriri ithe wa Wairimu. We niwe ni thuire gicagi. No ngubutithie wira ni tucoke tuikare guku gicagi. Kawe ciragia ni mvuto tu gicagi. Njuke ndutaga wira toyo. Ngiotakia manya ndeto ni icoka iturete gicagi. Nimona ne udindika ona rimwe. Ndeto ici uheagwo no mundu agaitinda gukuhuitia na ndeto na gutire mavite maku e murugi guti undu tarugaga. Okay, ruga icio nacio arafu tambira tire nacio ndeto ici uheagwo no. Riu aria mamvere riu tiga kutindo kindinia na aria mamvere. Urante ndeto icio rithia ukagire ituro goka ni ukandehera kende githio icio timusene urati kuharana na kuria. Nokoro ni musene riu na nuko renda kunuma no menya vuthirite nu tukuvitania aya tambira tire nacio ndeto indo cia Wairimu. Nacio ndeto cia Wairimu renda tuciari miaka igana. Kota menyaga mani maheni mothe. Maveni mandui. Ndeto ciothe ciituro rindehagiriro ha. Waya makimenyaga ndeto citu makamenya ndeto. Kota menyaga andu ane Wairimu makorwo makiigua nawe. Makaguti undu utarugaga we. Nita makandize ni korogwa kana ni ndu riu. Nini muroge kana we? Yani kwa ni muroge riu. Ndeto icio ni kwendo ukarimagira ndeto. Ona kithi nduri. Kana ndweti. Sio salamu. Makodere ke ngwire. Riu ni ndu. Kwanza watinda ku. Ni ndu tinda ukinene ya thaa cionthe. Watinda ku. Natinda kanitha nilikuwa kanisani. Matinda kanitha muthenya wothe.
Kumwira ni muragura na Naomi kana hawange wiki. Ole ringiria kanua ate. Ole mitevi. Dukusia mwisi ni mirongo. Na tiona tekinyeti ona 38. Wajua 39. Tigana na kivunjio please. Ona hena possibility ni diku ya mirongo ena. Wanenete tuku. Tingi makanita. You give me my peace of mind, my friend. Your peace of mind. Na uko kinaga ndeto cia wendo. Olo wanyinira. Uwe kagule na kupenda kamanya machoma. Kuri mundu angikora tonyetwe ni rori kuriwa gikunya rwimbo rwago. You know, anyway, acha nitigane nawe. Kwa utagite gutiro ndumwe gakora bona. Ndire ndeto ici please Mr. Kikelele. Me ndio kete kunegana. I don't want your noise. Yeah, noise. Exciting no. Muraiko oyo. Twazi iko ngoma. Hello. Mami. Ndiye na uruo na koroti kwega. Nyere kuhana atia? Nikora ura ta guku. Ni guku guthukite. Tamema mundu ni agukwa ni stress. Uri ithe wa irimu erago maundu ne andu ao agetikia. Mwale wa nyina guka na maundu 50 agetikia nyina. Ni guku ni ndiraigua ta ingiuma guku ngarere ciana cia kuria nguhota. Uri ithe wa irimu arathie bure. No ndona ta ri njuraga. Murega guka ni kiguku. Ona akorwo ni ndakinyitirie ri, muti akiendaga hike guku ri. Kai mundu atakiohagiru. Riu ni kuga ona ingikua mutingiuka mathiko. We aria na baba. Nigetha mwike ati mugoka. No arikia kunjambithia. Nigukuhurira no. Tu nende to riku uravurira ndu kimeraga ciakwa. Uraya kumera no wambutithirie wira niki? Ona ndiranerete magwethere wira. Ndirakimera. Ndumera na cia wa irimu. Ndauko no njaria wira. Ndwinuka wa riu neguo kiuga no kwenda kwinuka. No akwira ngari cia pointi na tuenike ine thiru kana ni tigiti utari. Kana ndwiru kina thina nawe. Inuka. Kwa mucerere. Nunca tô igual. Tena ninakwambia it is not possible. Makothe it is possible. What are you talking about? Yes, it is possible. Nduwe ndakwambia ni ndu possible. Ndakwira atiriri Makothe ndeciria no ni na kagure. No gucoka kuigwa ati ndeto ingi na ku uguo ri ndenda ukimenya atiriri umuthi umenya ni ndi your wife, official wife. Ati oikarage ukimenya. Ati kid Diana. Ugu ni kumuturaga na Makothe. Ugu ni kumuturaga. Oturaga ondiagira kimungunyo. Ati murata wa mundu. Atogua. Ndenda kwira atiriri ngukuraga au kill. Wewe ndio wako kwa mbele. Makothe. Wewe na Diana. Wina Diana. Wina Naomi. Ndio hau. Nikani wengine mimi sijui. Uko na wangapi sijui. Nenda kwenda tire Makothe. Akasi akule. Goma eliminate one by one.
one by one. Utanisugua tena. Umesikia? Nonsense. Wewe kwenda kabisa. What? Dio kigoro kira goku. Hey, hata kile maitia maliku. Potire dike tu katene ni dike dika okutamugoroki. Kuti mutu kathikire dio ria njigo kanate kanate. Undu wote jage ni maheni. Kio dikwenda. Nitenda tuanjite tuisipiremo. Tuanjite tuisipiremo. Ongiragira atema. Ndwekenda tuisi twarithire. Yawa irimu. Kagure, na ndize ningwero gumita megana. Tafadhali tiga kumbite thwa irimu. Mbasi ya mukami. Pero que twarienda tuisigiremo. Gai, ndatuisi kai tugakenina rema. Ituturagirio kona gutiri undu tutigaso. Kiriria. No salia kana. Chani gutira kwira atiri. Lewe, okay sawa. Wacha tiga ngwire uri urenda kwigua. Wairimu umucokie kwao. Umucokerie the kana mucore kwa woco ni. Tindago kengondana. Ngai. Tamia kaida tuisi matugo twaragia kinya rima. Indi akwirire ma. Tu urenda njokere ringi. Mwana sheti waku ide. Indi akwirire ma ide. Kaida tuisi tutianaria na tukariki. One ndweke na thina nawe. Ndeto icio cionthe nĩ cia ndui. Anyway, by the way, let me up Wairimu ndaiva kume. Wairimu ndari Kana ndaiva ngigwa. Ugo rehekire ugakiregia kwa Okay. Anyway, that's okay. You know, Wairimu nĩrenda mwana ũcio tũmũcenjerie cukuru as a matter of urgency. Athiko. As we have always discussed. Tafadhali kabina ndega kijyo tũmũcarĩrie cukuru wengi. Ndio kadire igora rauga. Wairimu ndĩmũcenjie cukuru. Wairimu gũtirĩ hĩndĩ akaumĩra cukuru. Na ndakuma. Ndakwirire wega ndiwe niwe utanyitaga. Nĩ kwa tũgũtinda please, it is Ucio nĩ ũhoro twarĩkĩtie. Ati Wairimu kũu ndarauma na ndakuma. Ndakwirire wega ndiwe niwe utanyitaga. Listen, you know, Wairimu wĩna kĩndũ kĩmwe ũtara understand. Ke? Kiri tu. Kama your daughter is in the same school. Your own daughter indeed. Wairimu ta your daughter. In fact, ndeto cio nĩ gũcoka kũripũka na nĩ kũreta thĩna. Irakĩripũka atĩa? Atĩrĩrĩ, Wairimu nĩwe ũmũciarĩte na ciana icio nĩ cia ithe ũmwe. Ũrenda kuga Wairimu ũcio ũngĩ nĩwe ndũta gũkĩra wakwa? They are step sisters. Ũndũ ũcio nĩ gũcoka, they have become so close na nĩ akwĩra ũthikĩrĩrie wega. Ũndũ ũcio nĩ ũkũreta thĩna. That's very good. Nĩ kuonania thakame ciao nĩ iragucania. Kwĩragwo thakame nĩ nditũ nginya kũrĩ thubu please. Reke magucanie, reke mendane. Ona nĩ mabataire gũkorwo makĩmenya. They are step sisters. Ndeto icio nĩ gũcoka kũreta thĩna na nĩguo ũtarathikĩrĩria ũmenye. Ati kũrehe thĩna? Yes. Kwanza ndĩrenda wĩharĩrie ũyũ nĩ introduce kũrĩ mũtumia wako. What? Kaĩ ndĩraria Gĩgĩthũngũ kana ndĩraria Gĩkũyũ? Wĩharĩrie nĩ ũrani introduce kũrĩ mũtumia waku. Na wĩtherũ rĩngĩ mũno. Oni umenyaga I'm your first wife. Ona Wairimu gaka rĩ, gaka gaku gaka rĩ, no mũkũrũ marĩ erĩ. It is Wairimu wakwa nĩ kuona nĩ ndakũmenyire mbere. Gũtira gũtinda ũkĩndanga. Nino Wairimu tiga tũcobu ũndũ ũrĩa ndetire gũgũtũkire nĩ gũtũmenya ũhoro wa Wairimu please. Let's sort out this problem. Ĩno nĩ problem ĩrĩa ĩratũthumbũra for now. Mau mengine tũgũtigwa tũcota. Ndũgĩcobu ũracobu atĩa? Wairimu tũmũcarie cukuru another place. Tũcobu. Tore wiri ngũcobu. Sasa mavitia maku no Wairimu rĩmwe nĩ kwendaga gwĩtua. Kana thino kana ngĩkwĩra wĩtucaga ndui. Gwĩtua thino. Ithia Wairimu wandiganĩirie university.
ndakwira ndina ihuria mieri iri you forget so easily. Renda kwĩria ndina ihuria mieri iri uguo ukinduga tangirwo na bereo you are my sweet, you are my honey ankake ona ndoikaraga kiumbe yaku tokite gwakwa before no ndagiaria wonire wanginya matawa-ini uguo ri ukimenya ni weka atia ndakwira atiri ndakunyitia riu na matata thua hau ndukeruta na wathaka nanie nĩ njũĩ airĩtu othe arĩa wekĩrĩte nda twĩ university ngũmeta ũguo gũtirĩ mũndũ itarĩ na namba yake harĩ Chebet agĩthiĩ na kĩhĩĩ gĩaku harĩ Luciana na harĩ na Nduku acio othe gũtirĩ itarĩ na namba ngũka tũkũmbĩre tangi kana ta njũkĩ koguo rĩ fanya utakikanavyo no irimu ni undu uriku ndavingagia kulingana na maria monthe twabangite nawe ni mariko vingitie ile pesa tulikubali kila mwezi si angandi kurengagira every month kwe mweri na narugirira kwa sitiraigana upkeep ya mwili tu ethiete iguru fiu nindienda wongere tuike ngiri 45 sema vitia maku ndui matu ndeto icio twaricia irimu ni nari kiana kai watu ikire mugathihia utinda ugicokera ndeto ciothe kai tutakariki kwanza nile gwiro ragwira tano nile karimu gakuwe mbuga gukorerera mwana kai nura kwirire icio njui ne Njoki mwari wa nyukwe Njoki arauma kuleta urecia mwari ni Njoki gutiri kaundu gakuona kamwe ona gakega Njoki onoka hara rikwa kanjete akadira hota kuruga saidi hota gwikate ndenda kumenya ndeto cia Njoki ni mimi ndugu ni twarikia aumire kwa murume ni kwagira ejo igwire nginyo na horie nyaciara nyina tiga ribwe kana rege kuriva ni ucio ni thina cia gutinda tukigia na bana mangore abani ngai makothe tarorio anike mwari gugitongorete aba ngai baba nimoka ngai mam niki kiruna baba no mutora amure kara hivi eni una mana mushua mukunywa ki makothe atwera mwana ate wana nduikire makothe riu tithwa ciana twegwe na mwira atia kiugo kiu ni giakwira mwana haya mwana na mwira umai ni nabitia riu kiura ni atiriri mwana twarera kuma kari kanini riu aigana uguo ndi twamwira ati mwana ti wako tiga mwana nyite ndeto thaci ivo riria aregwa na thaci akunyita we na gutinda ukino ucoke unyingiririe ndimwire areni we ndungimwe thio mwire uguo kumara ukatuthina uguo mundari kwanza ithomo kia mwana ucio tikuthiurukagie guthuka riu tuthie ukatuthina uguo mundari tuweke ati tuthie tukarorie kindu ukanjuragire na kuu we na andu kagwita wa mundu tai kindu tuthie ero ng'andi oronge muno unyire waku aba ni mwenge muno turugame acha ndeto icio no nginya riu ikondura nginagirira ndeto muno ona ni ndu utindi ugerie kuma ni uretindo ukingia ungie ngio nendo kirathi na mbere iguru ria ki tondu uria anti aranjira noguo baba njirire kiroko atia kai antia kwira atia no ndinanyita kiria njira kari kirathi na mbere tiga uguo ndenda kuria atiriri Njoki riu ningi ni wanyingirira ri no amba gwetera umenya Njoki auga atia kana ni uguo arauga ucio wa mutura ri tikuga ati ni ndio wega kai Njoki atamenyaga nini ni mutumia waku rutono uranegena uici Njoki auga atia Njoki riu auma kuri ni riu oka riu ni kuguthukiria ciana Njoki ri ni Njoki ndakuhanda mere mugongo ni riu ne kwegumba to kwegumba imwe akote ni ne kuinuka nguinuka twinuka wana kawe mucere ni gutinda mukemenya twatenda kwira atiriri umuthe kuri ugukua Njoki ni gutigana egutigana nani to kwegumba imwe nake wachana naye